Thina wa gwatuka iromo gatagati-ini ga ciana hamwe na thina wa mahindi ma maguru ni mirimu ikoretwo ikigia andu aingi na mathie kumathia urigiti ugakorwo urabatara mbeca nyingi ona makiria, ndeto iria icungagiriria aingi ao gute mwihoko wa kurigitwo nao makomba o gutangika ona makiria. Ni kumana na ndeto ino thibitari wa JM Kalau nyitaniri-ini na thibitari wa Kijabi moete murigo na kwambia kuheana urigiti utari marihi uria urugoririo ni maito wa kaunti ino Ani Kimemia. Akiaria hindi ya guthurima mihang'o ino maito uyu ni atugirite ikinya riri akiuga aingi mehagirwo ni ndwari ici na magacungiriria kuonja undu uria ningi maremagwo ni kwirutira mawira mao, akiuga ndeto ino ya urigiti utari marihi kuonania o mundu muingi ona makiria. Ni turatageti ati ni tugukorwo twina andu makiria ya igana rimwe ria 20 ciana makiria iria cina wathe ucio wa mahindi. Oho ningi ni ahithuritie thirikari ya kaunti ino ni irikitie kugura macini hamwe na indo itiganite cia kurigita arwaru aya niguo gutigirira andu aya matinakorwo makihinyiririka miturire-ini yao, agitanya riu ataramu a mirimu ino ni magukorwo magithii na mbere na kunyitanira nao itanya ri kuhuthiria arwaru aya ngarama ya urigiti. Thaici guku thibitari ino twina indo cia makiria ma milioni 7 iria cikoretwo ciguritwo cia guthondeka mawathe maya. Mwena-ini wake minista murugamiriri wa ugima wa mwiri ndagitari Njenga wa Mongai augite marongoreirie guthaitira ugima wa mwiri wa muingi na makiria andu aya, akiongerera na kuria aciari aria mari na ciana ire na mawathe ta maya metikire gucirehe guku niguo makorwo makirigitwo kuona ciana nyingi ciehagirwo ni mirimu ino wona ciahithwo. Tunyitanire turi hamwe andu a Nyandarua turia aciari aitu mugokaga guthondekwo mukeregister ku JM na kuria Jabiri na mathitari marĩa kwina inyue nigetha thutha mĩeri 3 tukagĩa na muthondekanire toyo. Urigiti wa andu aya ni ndeto igukorwo ikirehe mwihoko munene kurio kuona aingi matuire mathinikite no indi matiri na mbeca cia kurigitwo. Handu-ini ya Kameme TV kuma thibitari-ini wa JM Kalau kaunti-ini ya Nyandarua, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.